Mũtambũrũko-inĩ wa irĩma cia Nyandarua nĩ itũra rĩa Maraigushu, gũkũ kũĩkaine mũno na ũrĩmi wa itũngũrũ. Ũmwe wa arĩmi a itũngũrũ gĩcagi-inĩ gĩa Kanani nĩ Rose Wanjirũ. Wanjirũ arauga ũrĩmi ũyũ ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita. Ũrĩmi witũ wĩ thĩ, tũtirĩ maĩ, tũtirĩ barabara, twathi kũrĩma indo cikorĩra mũgũnda na ikaga ngũri. Tondũ ona twoka twatua gũtwara thoko ĩkũraihu kumĩria ũkũ na nduthi. Gũthũka kwa barabara cia itũra rĩrĩ na mũno ĩrĩa yumĩte Kinamba kũgerera Maraigushu gũthiĩ Njabi-inĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩritũhĩtie ũrĩmi na gũthũkia thoko ya itũngũrũ. Kumĩra gũkũ kwanja kwĩ mbura tũtihotaga kumĩria kĩndũ ona kĩ, tondũ ona mũgũri aroka magakinya kahurũko magakinya Maraigushu tukaga ithuĩ thoko ya gũtwara tondũ rori ndĩngĩingĩra na kũrĩa tũrĩ. Thoko ĩrĩa tũthiaga ĩtagwo Kĩnũngi na thoko ĩyo ĩ handũ haraihu mũno. Ũguo rĩ ũrĩmi witũ tũrĩmaga itũngũrũ, mbembe, kila kitu thĩinĩ wa Maraigushu gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩmagwo. Thengia wa macio mothe, itũra rĩrĩ rĩrĩ na ũgemu wa mwanya ũrĩa ũrehetwo nĩ ngurunga ici cia Kanyĩrĩrĩ. Ngurunga ici irerĩkana cianjirwo nĩ Nyakeru mĩaka-inĩ ya tene mĩhang'o-inĩ ya gwetha maĩ. Mũberethi ũyũ wĩ haha nĩ warutaga maĩ maingĩ mũno, no rĩrĩa irima rĩrĩ rĩatũrirwo maĩ maitũ makĩnyiha, ũguo rĩu na maĩ maya matiganaga exactly ũrĩa maiganaga tene. Maĩ maya nĩmo manyuagwo gũkũ guothe Maraigushu nginya na gũkũ kahurũko nomo manyuagwo. Ngurunga ici igĩtuĩka kĩrorerwa kĩnene itũra-inĩ rĩrĩ amu ona arutwo nĩ marehagwo gũkũ gũthoma mathomo ma mĩikarĩre, ũthaka wakuo na ũmbi wa itũra rĩrĩ. Stalactite nĩ mũnyũrũrũko ũyũ ũroima na igũrũ woka wĩikũrũkĩte, harĩa ũragwa rĩ naguo ũngĩ ũkoima na thĩ, ũcio wa na thĩ nĩguo wetagwo stalagmite naguo wa na igũrũ wetagwo stalactite. Ũguo ciana ciakwa nĩ cienjoyaga mũno cia kĩrathi rĩrĩa twakinyaga gũkũ geographical tour. 1970 nĩ tuge nĩ 70s tondũ nĩ kuma 75 70 nginya 80. Ngurunga iratuĩka ciathũkirio mĩaka mĩnini mĩhetũku thutha wa mũhuhu gũtherema atĩ Nyakeru nĩ mahithĩtie thahabu gũkũ. No hakorwo hathondeketwo picnic site tondũ tourist no moke gũkũ kwĩroragĩra maũndũ ta maya, na rĩngĩ no maiguage nĩ a baba wa maguka mao makoragwo me gũkũ, ũguo no tũhote kuonaga resource ya kuma na nja. Ndũĩ tũikarĩte mĩciĩ weekend ũgakĩona ũkĩhurũkangio gũkũ. Aikari rĩu nĩ morĩtie itũra rĩrĩ rĩrũmbũiyo nĩguo mone umithio wa ũtonga ũrĩa ũrĩ gũkũ. Akorwo nĩ barabara icio ithondekwo, akorwo nĩ maĩ macio tũgĩe na maĩ mekũhota kũigana itũra rĩrĩ, na nginyagia okorwo nĩ mwena-inĩ wĩgiĩ thitima sehemu iria itakinyĩirwo nĩ thitima. Ngurunga ici nĩcio ũthaka na ũgemu wa itũra rĩa Maraigushu na matũra marĩa marigicĩirie iria aikari a gũkũ maugĩte ingĩramatwo wega no ituĩke kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma ngurunga-inĩ cia Kanyĩrĩrĩ itũra-inĩ rĩa Maraigushu, Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.